tauni ino itu waga kuringwo ne nduthi ukuringwo ne mundu kana uringwo ne ngari. Mwaka-ini wa 2019 uge uyu uria uturite tunui-ini tuingi twa aikari a kaunti ya Nyeri niguo watindikire thirikari ya kaunti no kwambiria gwetha kihonia kia muthianiro wa matatu na muingi uria uitikaga tauni-ini ya Nyeri o muthenya makiri-ini maguo kumatha. Na thutha wa uteithio wa ciringi milioni 642 kuma kuri bengi ya thi, kioneki gia kuhuthia muthianiro wa andu tauni-ini iyo ni kiambirie gukinyanirio. Mugunda uyu uria ni wa eka 6 muhuro wa tauni ya Nyeri ugicenjio kuma gukorwo uri kiara na gutuika gicukiro kirorerwa giakitwo na njira cia kiriu. Indi kuma waki wa gicukiro giki kurika mwaka-ini wa 2022 gukoretwo na ngucanio nditu gatagati ka aria mari sekta-ini yo kui tauni-ini yo na thirikari ya guku. Aria mari sekta-ini no magivatithia gicukiro kiu Shakahola undu umwe na guthitanga thirikari ya Nyeri ari ta njira ya gugitungio regani. Kahiga we mwenyewe governor ari haha hatu NK hindi ya campaign neugire wega muno ati tutuigurie Shakahola ukarigwa atiriri ayeko idea iyo yake ni amenyaga ni njuru ri aracoka guka tha ici gutugaruruka agatwira turi Shakahola gwika atia. Ongirora mwena uyu hena riparian land, hena rowe na hena road reserve. Ongirora mwena uyu ungi hena rowe. Where is that room for expansion? Nothing. Ado kuma haria rugongo guka haha ni kilomita 1.5 ri warehe andu wa matigithukania na tauni mageke atia. Ene matatu maratetia gavana Mutahi wa Kahiga na thirikari yake ni kiria marauga matiakuruhanio na njira igwete kamuira gicukiro kiu giakitwo undu umwe na thirikari yake gukorwo etambite kurora uria thame iyo ikuhutia biacara iria ikoragwo irorete iguru biacara yao. Marenda Field Marshal Muthoni Kirima gutuo gicukiro gia kana gia tauni ya Nyeri. Hukare mendagia house stage na duka iria cikoragwo house stage na ciago onacio ciaga o revenue kuri county ni ku affect ona tauni yenyewe supermarkets iria ciri guku. Kuma mwaka wa 2022 nginya mwaka uyu turi 2025 miaka 3 tuturaga ngano. Andu acio ngithie stage yo no mandikite gutire mundu taheirwo hakukuira makiyandika mawabici mao na mageka maria mangi. Na county ya Nyeri ituigue irore maundu na njira mwanya ndikarore na mwena umwe tondu nima ngari cio ni irabatara ahuria biashara na ithuĩ ni turabatara ngari cio ikorwo iri tauni ni undu wa flow ya customers. Atumia aria mari guku mena ibanda ri makurora ku ciana ciao makuroria ku ithuĩ na gukuri ku tuonaga mutuito wa oro muthenya ri tugucoka turute ku. Andu aya mathiururukeirie meto kioski ri acio, what are we going to do about them? Many of them to amaheire kiosks, they have just refused to take them up. Kuringana na gavana ucio na kuri o uguo korwo ngari cia ukui wa muingi ni cietekirie kuyukia gicukiro kiu miaka na mihituku. Mucii wa Nyeri ugiri na ngurani umuthi amwe na bengi ya thi ngiri ya kombithia Nyeri mbeca makiria cia tabarira ingi cia uthii wa na mbere. Umenya nduka icio ciothe 600 ni ngiraran kwina mikawa 600 ni ngiraran riu gutire kindu kirathie na mbere kundu kuu. By that time ni kuga kone maingirite already ntungionete funding twekire police station, number 2 twekire fire station, number 3 ni twendaga gwikira hub ya ICT. Na riu twarigwo atiri undu na ni undu waririirio miaka 3 mithirwo na hakuhi nina kuma ria merio mathikianda matwanda igoti-ini makahotwo na no maenda tauni ni ki marenda guikara matithi kuu merirwo ri na nio maugire makirwo kuu ri mathie kuu. Kwa ihinda riri gicukiro giki githiete na mbere kuhuthirwo ni onjoria ria mathamirio guku na gituo thoko ya Asian Quarter kamuira thoko igiri iria irakwo thiini wa gicukiro kiu irikite. Thirikari ya Nyeri handite thame ono nginya irikinyanira niguo icoke murikithie ndurumeni ciayo kuri onjoria aria maraga biacara ciao mikira-ini ya barabara, mikira iria bataire gukorwo ikihuthirwo ni muingi gutuikania tauni iyo. Antwi hariirie ka tukunina mwaka tugucanagio guo tutire na problem. Hurai ngari cia thirikari ithire, we have no problem. Ona ni mwenda kunyona muhure hurai to know the end result ni ati no nginya turi move. Nĩ thama igwetetwo kuhingura mieke makiria ya mawira igituika ni gukinyanirio uria itanyitwo. Onjoria aria makoretwo guku magithingataru nao a matatu gwitikira guikuruka. Andu-ini ha Inooro TV kuma gicukiro-ini kia Asian Quarter tauni-ini ya Nyeri,
Njeta Kamau wa Mwangi.